Kibaro-inĩ kia Uhuru Garden muthi wa gũkũngũĩra aruti a wĩra, President William Ruto athanĩte aruti ma wĩra a thirikari mongererwo mũcara na gĩcunjĩ kĩa 6%, akĩũria bonge iria irũgamĩrĩire aruti a wĩra gũikara thĩ nĩguo kuona ũrĩa watho ũyũ ũgũkinyanĩrio. Minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mutaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Call to adjust minimum wages without following the laid down procedures and law undermines social dialogue and tripartism. Trade unions and governments through the Ministry of Labour, these are the cardinal engine, particularly the center of economic growth in any given country. Ministry ya wĩra yugĩte nĩ ĩkĩrĩire kũthiĩ na mbere na kwethera a Kenya mawĩra ma nja ya bũrũri gũkũ ngwatanĩro ya aruti a wĩra ya KOTU ĩkĩũria aruti a wĩra kũnyitanĩra na thirikari na njĩra ya kũrĩha magoti. We have retained foreign employment on top of our agenda, and so far we have pursued and signed 4 bilateral labor agreements and 7 are at an advanced stage of negotiation, while 14 are in draft form. I'd really like to appeal to you to look into the plight of civil servants, because they all want to own houses. We've put 30% for institutions, and it's a bit tough to see them pay double the price of social housing. Ona gũtuĩka mũingĩ ũrĩa gwĩkinyĩte kĩbaro-inĩ gĩkĩ uma na matanya matiganĩte, aingĩ ao mainũkire ngoro ciao irĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ ikũbingio narua iteithie mũkenya wa gĩkĩro kĩa thĩ. Gharama ya maisha imekuwa juu, kila kitu imetaksiwa hadi kiperiti. Ukipachetia pesa zenye tunapata asitoshi. Maswala inatakana izingatie kabisa ni kuangalia huyu mtu wa chini. Akenio muno ni uria atwira na nago hope maundu ni megũcenjia. Mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kĩbaro-inĩ gĩkĩ ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya President William Ruto o ũndũ ũmwe na ciama cia ũruti wa wĩra wĩbokete atĩ kũthiĩ na mbere thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo ũgĩikũrũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩbaro-inĩ kĩa Uhuru Gardens kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.